Mũini Karango wa Mũraya na ũrĩa ũĩkaine na maũndũ ma ũteithia nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũini Peter Miracle Baby, ndeto iria aumbũrĩte na gũtumũra mixed reaction. Ũrĩa ũkĩũĩ nĩ kwahithũrĩtio mũnene wa bũrũri President William Ruto nĩeranĩire kũrũgamĩrĩra mabataro mothe ma thibitarĩ na treatment ya Miracle Baby thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta until rĩrĩa akahona, harĩa aheanire ngiri 300 kũgerera atongoria a gĩthirikari ta Mheshimiwa CS Charles Njagua in presence ya andũ me gatũ na aini angĩ. Harĩa thutha ũyũ mũtumia wa Miracle Baby mũini Carol Katuro aumbũrire ndeto cia kũgegania na gũtarĩria ũrĩa kwahanĩkire, harĩa gũkoretwo gũgĩtabanio mĩhang'o ya gũcangithia mbeca cia thibitarĩ. Rĩrĩ mũini Miracle Baby arekirwo surgery ya rita rĩake rĩa kana which was successful, ĩndĩ na hau kabere nĩarakoretwo mbura ndeto cia kĩeha kĩnene agĩtarĩria ũrĩa andũ amwe na arata maugaga ndangĩhona, harĩa Peter augĩte he gĩkundi kĩa arata ake amwe manjĩrĩirie group ya WhatsApp na makĩambia gũcangithia mbeca cia kũharĩrĩria mathiko make, na oho na gwetha ithandũkũ rĩa mathiko make, amwe makĩambia kũrĩrĩria kwao mũciĩ, ndeto iria iturithĩtie andũ aingĩ mũno. Miracle Baby akiuga Ngai nĩamũhotanĩire na surgery ĩno ya kana nĩyo aracokagio kana aracokanagio mara make wega nda-inĩ yake, akiuga nĩaraigua erirĩirie mũno na nĩaramiss mũno gwĩteithia kĩoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũgacokeria Ngai ngatho. The fourth surgery was successful, harĩa mũini Karango wa Mũraya eumĩrĩtie na kumbũrania ona rita rĩrĩ this young family arĩa makoretwo na ihinda iritũ nĩ marahoya ũteithio nĩguo mahote kũrĩha biru ya thibitarĩ, harĩa Karango augĩte atĩ dear friends, for the glory and honor of God, we have come through for our brother Peter Miracle Baby several times during his period of illness. I know even this time we will support him after his fourth surgery that was done last week. Our brother is discharged and he has a huge bill of over 500k. Please let's support him to clear this bill. I'm trusting God that this was the final surgery. Harĩa gĩkundi kĩnene na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mafans meyumĩrĩtie kwendithĩria mũini Miracle Baby kũhona, ĩndĩ andũ amwe nĩ makĩyumĩrĩtie magĩkinyĩrĩria gũthererio ndeto ciĩgiĩ President William Ruto his support towards Peter Miracle Baby, ta ũyũ akiuga, do you want to tell us that our president couldn't cater for the whole treatment as earlier said? Ndeto ĩrĩa mũtumia wa Miracle Baby mũini Carol Katuro akorirwo agĩtheria, na tũkĩona even andũ ta Mamake Boys, Vanessa Roni ona Eddie Deriso makĩumĩria gũtabania mũcango wa kĩmbeca cia Miracle Baby, na nĩma ona rĩu nĩ marabatara ũteithio wa mafans mao ona andũ a wendi mwega, tũkĩmahoera ũhotani wa mwanya.